Mbura nene ithiĩte na mbere gũthandana, rũhonge rwa mĩtitũ nyitanĩri na ministry ya marĩa maturigicĩirie nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa Nairobi na icigĩrĩra ciakuo. Mĩtĩ 3,000 nĩ ihandĩtwo irima-inĩ cia Ngong, mũtaratara ũrĩa ũratongorio nĩ maabitha honge ngũrani cia thirikari. More often than not, we plant trees and then we leave, we go away, and then in the next cycle when we come, we are again planting, but we are not following up to know exactly what happened to what we planted the previous year or the previous years. It is important. Tukishikana na all stakeholders na all levels of administration, chiefs, wazee wa kijiji, CFA members, na wakikishia hii miti itaangaliwa. Mũrũgamĩrĩri wa mũtaratara ũyũ Julius Kamau oritie Kenya kũhũthĩra mweke ũyũ wa mbura nene kũnyita itemi ũhandi-inĩ ũyũ wa mĩtĩ nĩguo gũteithĩrĩria rũhonge rwa mĩtitũ gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa morotithĩrĩirie gũkinyia. And therefore that's why we are encouraging Kenyans wherever they are to take up tree planting as an activity, to be able to go forth and do tree planting. I have said it's a continuous process. You have heard here we have already prepared about 5,000 holes for planting. So it also means if tomorrow someone was to come here, they will still get a place to plant. Honge cia thirikari ona cia andũ kĩũmbe nĩ ciũrĩtio kũnyita itemi ũhandi-inĩ ũyũ wa mĩtĩ nĩguo bũrũri ũcokie mĩtitũ. We want to see whether we can work with the CFA membership and the FCC who are here to see that we can partner and actually do a fencing of the entire area. And I will be calling upon other partners, including what we have discussed today with the Minister of Energy, to mobilize corporates to come and join us to actually ensuring that this area is fully covered and fully protected. Akenya nĩ marorio gũthingata mwerekera wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wa kwaga gũkuhanĩrĩria, gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda o ũndũ ũmwe na kũhũthĩra mask. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.